Kiharo-ini gia shukuru wa kiruwara ni kuigogo na riamadhiko mamudhoniwe wa Uria wari mumbunge wa Gatanga Peter Kenneth rathi ya ganabere. Erige ikinyoni ya atongoria mega toro hamwe na mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Gachagua. Igogoni nirere mumbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth rathi gatiri atongoria na ateti ya Kirima. Kuhibiria urumwe ni kuhota kutetera moritu na madhena maria magumeire muingi wa Kirima makiria bigega ya magoti. Uiguano wadu wa Kirima ni wavata muno. No ugekorwo we wavata makiria. Agekorwo kirea kirathie guciririrwo ni kirea gigutethia andu a Kirima. Gitige gukorwo ni utongoria andu maretha. Gikorwo gwikorwo ni guthimana andu marathimana. Tabe twiciria atiriri. Magoti maya mothe mararehwo ri. Andu aria mena uritu wa magoti mau ni andu a Kirima. O haria hothe mangikorwo. Na kiuria urari mumbunge wa Gatanga engineer Joseph Duati Ngugi ni arokerire mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni ni gukorwo atamenyithitie arumiriri ya kiama kiu uhoro wigie mucemanio wa atongoria a Kirima wari muru 3 akiugona matiwe maundu maria marongoreirie gukana ririo mucemanio-ini ucio. Ungirora andu aria maratongoria mucemanio yo ni andu marenda iti. Tutiri twaigwa makiaririe uhoro wa magoti maria meko thiini wa bururi tutiri turona mokite gukwaria ona koni kanithaini kana magetana mucemanio mathiri murutiri maria ndo gucokia maundu maria mari makugaiti na ni muraririkana ria mucemanio ana korori murutiri ti maundu ma bururi maciragirwo hindi ciothe no uhoro wa iti mucemanio wathira ukaiguangania ya tuikire kindu wiki kana mundu ya tuikire kindu kiria kingi. Ihinda-ini o riu uria wari mumbunge wa mathio ya Peter Kimari ni ahinyiriirie atongoria aria mariturwa-ini bata wa kugia na urumwe ta Kirima niguo mahote kumathira gicigo giki tabarira cia uthii wa nambere akiuga mucemanio wari muru 3 waga gubangwo wega ni gucungiria njatukano makiria gatagati ka atongoria a Kirima. Tutikwenda riria tugakorwo tugicemania ta ruriri tugacemania twi manuthu tondu kaundu gothe kangigania andu aitu no nginya tugethe merita riri. We would want to ensure that adwaito othe to united na turathie thabari no twi hamwe tutagutiga ona umwe ona na thutha ndide aheo invitation kana agenda undu wa mbere ni nyambe heo agenda ndaheo agenda niguo kumenya kana ni guthii mucemanio tondu ngigithii mucemanio na ndwi na agenda yugo korwo ni wathii guitwo ona tuti turakeheo marwa ni kiama kia Jubilee ithio twagwire ite-ini twi thiini wa kiama kia Jubilee. Munene witu ni mheshimiwa Kioni ndarereta mucemanio wa Jubilee atuirate kuna no kumuona turamuona maita maingi twaragia uhoro wa Kirima ria turenda gugacira uhoro wa utongoria no ngwiciria twenda utongoria mwega ni twambe tuone uria andu megutethika nigetha onao mahote gwiciria wega uhoro wa utongoria. Ngiribotera Kameme TV ritwerekwa ni Mwaura wa Ndung'u.